Customers Yes. na no magoka gwaka. Yes. No hena kia ungenyereria kia mbere kana gia keri hau uguo gikorwo gĩ commercial nigetha njige hardware. Hena Ma Akenya reke ngwire. Hena commercial plot ci hau, hena residential plot, hena mundu opportunity ya gwaka thukuru. Tutengete mugunda wa gwaka thukuru, tutengete mugunda wa gwaka thibitarĩ, clinic, tondu gũkũ andũ nĩ magoka gũikara kuo. Na maũndũ macio mothe tutengete. Koguo we ũrabatara kũgũra mũgũnda wa gwaka thukuru, nĩ haha. We ũrabatara kũgũra mũgũnda wa gwaka wa gwaka residential house cia gũkomborithagia, commercial plot ci hau. We ũrabatara gũka gwaka nyũmba cia kwendia mũgũnda, we ũrabatara gwaka thukuru academy njega improved, ci hau. We ũrabatara gũka gwaka mũkawa, tuna facilities icio ciothe ci hau. Tutengete mĩgũnda ĩngĩeka maũndũ macio mothe. Wakamwira nguhete kanya gaku ũhoro tondu mathaa maitũ nĩ mathira. Yes. Twambe tuigue ũmwe wa andũ arĩa angĩ maigithĩtie na kambuni yaku. Thank you. Nguzo yetu ni kuinua jamii. Mimi ni mwekezaji wa Dhahabu Land Limited na tulianza nao kitambo, kwa maana nimenunua plot kule Matuu Paradise, nimenunua Matuu Plains, nimenunua Malindi Green City na kwingineko. Siku leo nasikia niko na furaha sana kwa maana nimekuja kusherekea kazi njema zile tumefanya na Dhahabu, kwa maana leo napokea title deed yangu ile ya plot yangu ile iko kule Matuu Plains. Hiyo ndio imenifanya nifike hapa leo na ninafurahia sana kwa maana nikuja kupokea kile kilicho changu, kile kimetokana na jasho langu. Nufaikana, nufaikana, nufaika. Mundu gwitwo Kamau, tondu mathaa mandona nĩ marathira, ndĩrongagithia nĩ mũndũ tũkimu gacehe nĩ agakenekena nĩwe no menya wa kũrĩa mang'u Alex wa Rethobothi. Njĩra atĩrĩrĩ, kana mũndũ angĩgũra cash plot ithatũ rĩ, kwĩna discount? Kwĩna discount. Ĩĩ, na nĩ mũgũkĩiguana. Ĩĩ, nĩtũkũiguana. Haya, ta tũririkane mũgũnda ũcio wĩha na mũgathiĩ rĩ na ũraima mbia cigana itha tũrĩkie. Mũgũnda ũyũ witũ wĩ kũrĩa mwena wa Matu, kilomita 7 kuma Matu town na kilomita 1.5 kilomita kuma barabara ya rami. Na tũrawe nĩ plot ya 50 by 100, tũramĩendia na ciringi 385,000 ma 80, ũkabuku na ciringi 170,000, balance ũgakiria na mĩeri 6 interest free. Na mbeca icio ciothe ci including nginya kĩrĩa mbeca cia title deed ciothe, gũtirĩ kĩndũ ũkarĩhio kĩndũ kĩngĩ. Na twĩna site visit mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka, na tukoya andũ haha Ruiru town na kũrĩa mwena wa Thika. Thank you. Koguo kũhũra namba ĩno ya thimũ 0707 177 177, na waigua namba ĩyo ĩ busy, ũkũhũra namba ĩno ĩngĩ 07 11 082 110. 082 110. Yes, 07 11 082 110. Thank you mũno. Na tugaga Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Kamau, kĩũria kĩmwe tondũ mathaa nĩ mathira. Aya mathira. Kamau. Kuoya mũno ngarama. Yes. Ndaigua mĩgũnda mĩega mũno wĩnayo. Thank you. Ndeyũria atĩrĩrĩ, ndarĩha mbeca ici 300,000, he ingĩ mũgacoka kũnjĩtia kana icio nĩ twaumanwo? Nĩ tũmanwo kĩrĩa ũgoka kĩrĩa gũtigwo na thirĩ waku o wa title deed. Na rĩrĩa ngagwĩtĩra title deed, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkorania nawe. Yes. Ũguo ndũkanjĩra atĩ rehe 2,000 cia title. Atĩ rehe 2,000 cia rehe anga surveyor. kĩna, Aca. Barabara nĩ ũnĩmĩire? Barabara nĩ ngũrĩmĩire, rĩu nĩ maramu ndĩragwĩkĩrĩra nĩguo wagĩũka ngogoyo ũguo nĩ ũkũgĩra ngogoyo kũrĩa mwena wa Matu rĩ, ũkonaga harĩa ũgũkĩrĩra wega, barabara njega, ũgakora nĩ ngũkompreseire maramu, nĩ ngũhandĩire mĩtĩ harĩa ũrutaga iratũ ũgatambũrũkia wega nĩguo hurũke. To korwo thitima ngamĩgĩra kũraihu? Mũthitima ũkagu no gĩkĩngĩ ũkagucia hau ũikũrũkie waya. Koguo gĩtingĩ kĩ harĩa mburoti-inĩ yakwa? Yes. Yes. Maĩ? Maĩ nĩ borehole itũ ĩrĩ 20,000 cubic liters per hour. Koguo maĩ macio nĩ magũ supply andũ acio othe ona ũngĩenda kũrĩma, nĩ ũkũrĩma na maĩ macio mothe. Yes. Cukuru kũrĩa ngũthomithĩria ciana atĩa? Wĩna Mũtwa Mwaki primary na secondary, wĩna Kivandini Secondary School, na kwĩna academy ĩ hau Matu town. Yes. Na amenities icio ingĩ ciothe Na gũkũ kwĩna mwena? Matu level 4 hospital, kwĩna Equity office yũkĩte, kwĩna so many clinic kũrĩa mwena wa Matu. Yes. Nĩ ũkũnjoera mbia ũkahora? Ngũkũtwarithia, tũgũtembea na thabarĩ kahora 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 Nginya ũkinye kũrĩa wendaga. Thank you. Nĩguo. Yes. Mathaa maitũ nĩ mathira. Yes. Mũndũ gwĩtwo Kamau, Thank wacoka you. ũgeithie aigithia aku othe a thahabu. Na tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa muoka haha, tondũ ũngĩũka haha nĩ kuona ndũrehitha. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa woka haha rĩ, ndũrehitha, na nĩ wega mũno. Na tũgakenaga tũkĩrutania wĩra na inyuĩ. Thank Na you very tũgakĩhoka much. no mũgũthiĩ na mbere na gũtungatĩra andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twacokia ngatho na ngeithi nyingĩ kuma kwĩ chairman, bwana Joseph Chege. Anja ndoka gũkũ kwa Inoro na ngeithie aigithia aitũ othe a Dhahabu Land Limited. Tuga tũgatũngana kũrĩa mwena wa Saturday, kũrĩa mwena wa Matu, Dhahabu Prince Phase 2, na namba itũ ya thimũ nĩ 0707 177 177. Asante. Ũcio tuma nake etagwo Peter Kamau. Peter Kamau nĩ MD wa kambuni ya Dhahabu Land Limited, na tũkwaragĩria ũhoro wa thũgũrĩ ya mĩgũnda. Na ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ũgũkora ũkũmahũrĩra namba ĩyo wona akwĩra hau thĩinĩ wa studio ĩyo yandĩkĩtwo hau thĩ. Hau nĩ tũgũtire tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa yuma ũmemerekia mũrĩhĩre. Nginya rĩngĩ tũgacemania ha mĩtambo-inĩ, na nĩ mũthenya wa rũciũ ya tabara ĩno rũcinĩ. Kamũira ũhoro nĩ ngomba gũthomera mohoro ma thaa 3. Rĩu nguga atĩa?